Mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom ni uthiĩte na mbere kuhe aikari a kaunti ya Nairobi iheo nyingĩ ta ngũkũ, mbũri na nginya thimũ cia kĩrĩu. Ũmũthĩ, aikari a Dandora, Huruma, City Stadium na Kayole ni magĩire kanya ga gũkenanĩra na kambuni ya Safaricom rĩrĩ marakũngũĩra miaka 24 kuma mambĩrĩrie motungata mao. Nimefurahi kwa sababu ya Safaricom Sambaza Furaha. Nimekabidhiwa simu ya Neon. Nimefurahia juu nilikuwa natumia katulituli na sasa hizi nitakuwa na smartphone, itanisaidia kwa biashara yangu na mawasiliano. Nimeshukuru watu wa Citizen na mzidi kusambaza furaha kwa wengine wengi wenye wanahitaji kama mimi. Aikari ya miene ĩyo ni macanjamũrirwo ni atangathi arĩa marĩigweta kuma kambuni ya Royal Media Services hamwe na nyĩmbo, na oho mũgithi ũkahe aruti a biashara mweke wa gũtaũkĩrwo ni biashara cia mahinda maya. Siku ya leo imekuwa siku ya furaha sana kwa sababu watu wa Safaricom wametutembelea na wametuletea zawadi tele na wametuletea furaha, pia wametusaidia kuinua biashara, kwa sababu hata tukitumia pochi la biashara tulikuwa na wasiwasi, hatujui kama ni ya ukweli, lakini juu tumewaona wenyewe tumefurahia, tumeconfirm. Muthenya wa rũciũ mwago ũyũ ũgatuĩkania matũra-inĩ ma Rwaka, Ruiru, Juja, Kirigiti nĩguo gũkenanĩra na andũ makĩria. Reke njuge nĩ ũhoro nĩ mwago ũkĩrĩ mũnene tondu kuria guothe turathiĩ turakora andũ matwetereire na njĩra nene mũno. Nayo kambuni ya Safaricom nĩ harĩirie na iheo kĩhĩri tondu kwĩna ngũkũ itarathira, kwĩna shopping voucher kwĩna shopping basket itarathira, mũndũ wothe woka nĩ arainũka na kĩndũ, kwĩna ngũbia, kwĩna t-shirts. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.